Aikari a itura ria Kiahuria wa Ngigĩ marũrũnganĩte nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩng'ero Kabete magĩkaya nĩ wongerereku wa wĩkinaĩ itũra-inĩ rĩao, gũkũ makĩenda ũmwe wao ũrĩa wĩrĩgĩte kũragwo kũheo kĩhoto. Nĩ tũnogete nĩ kũragĩrwo ciana citũ atĩ tondũ wa njohi kana gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ. Ithuĩ tũrenda haki ya Njeri nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, Njeri tondũ ndarĩ ũru na mũndũ rĩ aroririo kĩ. Aikari aya marenda mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhuanĩka, kũrĩa mwĩrĩ wa mũirĩtu wakorirwo kwa mwĩkũĩrwo nyũmba thutha wake kuoneka nake rĩa mũico makĩnyua macebebũ. Athuthurio bamĩrĩ ya Ibanjeri ĩgĩkaya mwendwa wao kũheo kĩhoto na gĩkuũ gĩake gũthuthurio. Aroneka gũthĩtwo na kĩndũ gĩtekũmũtema, kĩndũ brand, na akamondeka mũtwe na thutha, agacoka guoko nĩ ta kũrarĩ kunĩku kũrĩo, nĩ aronũkĩte biũ na akaira mũno akaira biũ, na postmortem ĩraugire nĩ kũragwo na agacoka agaitĩrĩrio acid. Atũri a itũra rĩrĩ rĩa Kiahuria wa Ngigĩ marakuruhania wĩkinaĩ na ngero iria ikoretwo ikĩhuanĩka gũkũ na wongerereku wa cienderio cia njohi, uni wa watho wa wendia wa njohi na waganu ũrĩa umanaga na ũrĩu wa ndũgũgio iria inyuagwo gũkũ na makanyua njohi ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na nĩwe ĩratũma kaingĩ makorwo makĩingĩra mĩtego-inĩ ĩyo. Koguo no ndĩmathaithe mũno memenyerere mũno mũnyuĩre wao wa njohi. Ũgoka kũra nginya nyũmba yaku nĩ ndue, gũtirĩ na security, ngũkware gũtirĩ andũ mararema tondũ raumagara wĩra, wonu ũrĩa ũrathi watuĩrio ũgĩcoka ũgakora nĩ gũtuirwo, ngũkũ nĩ cithire, nyũmba nĩ tuirwo, indo ciaku cia nyũmba nĩ cithire, tũtirĩ na security enough. Borithi nĩ mahotete kũhoreria arũrũngani na kũmathathaũrĩra makinya marĩa matacũkĩtio gũkinyĩria rĩu. Obithaa mũnene wa ceceni ya Kĩng'ero Francis Mberia akĩranĩra mwĩkũĩrwo nĩ egũkinyio igoti-inĩ kuona nĩ mũikia ngono na ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Amepewa 21 days remand. Hawezi akachiliwa. Sasa akiwa hapo ni mali ya koti. After 21 days anarudishwa kotini tena to take plea. Remand inaenda wapi for 21 days? Remand hiyo iko wapi for 21 days? Ako Kĩng'ero police. Ako. Njeri nĩ ahurũkĩtio kũrĩa kũringana na bamĩrĩ, mũthũrĩmi wa mĩĩrĩ augĩte Njeri agũthirwo na kĩndũ gĩturumbaru mũtwe na gũcoka gũitĩrĩrio acidi ciĩga-inĩ imwe ciake cia mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wa Ngigĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.